mamwe maria tukuhaririirie Inoro miaraho kwabatira gwa thogora wa muturire gutuma akenya makugwire mabura mathi guku na njira ngurani, especially where there are accidents. Kindly do not overlap so that you allow us to clear the accidents for you to continue with your travel. Uri una muhuthia wa mawatho ma barabara kugiritanio na gitangiko kia muhatikano wa ngari mabura-ini maya mathi guku. Thina wa mwana uyu ni gukorwo ringi nemetwo ni kuria indo ngakorwo ngiremwo ni kuria mwana agacokia kirothi, na kuri na wongerereku wa ciana iria iraciarwo na murimu wa kwaga hinya mwiri nyahururu. Cia mwanya mwiroreri ne kunyitanira na ithwe muthenya wa umuthi kuri tariki 26 mweri wa Disemba mwaka wa 2022 na kuona no turathi na mbere ukugwira mambura mathi gukugenda ukwendithiria a merry Christmas. Nie njeta Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maitu ma Inoro miaraho a Kenya magikugwira mambura mathi guku ya Christmas mishine yao agi maratwara family cia ukundu ta mitito-ini gwikenera kuo ari ta njira ya gutwara mambura maya kuraya na mucii kwatikwo ni thogora wa muturire marauga ni kuo kuratuma mathie kundu ta kuu na metheme na kundu ta mikawa-ini niguo mahote gukungwira mambura maya. Wambui wa Macharia ni aratariria. Mambura macio kumana na mawatho maria mekiritwo ma kwigita murimu wa COVID-19. No mwaka-ini uyu maundu ni ngurani kuona amwe makiinuka icagi-ini angi maracemanagia mikawa-ini ona kundu kungi kuria guthondeketwo gwa gwikenia niguo makungwire hamwe. Kaunti-ini ya Embu aingi marekinyitie mutito-ini wa Njukiri uria uri maguru-ini ma kirima gia Kirinyaga gukenerera uhoreru wa maria maturigiceirie ona mithako etiganite iria thondeketwo kuo. Tuko huku pande ya Embu Kamputunda ndio tunakula zele ya Christmas. Watu naona wako na furaha tele, watoto wanajivijali pande hii kwingine, wamama wanakunywa masoda kwingine. As we said, we promote local tourism here at Dunda campsite. I think I've really enjoyed the activities around here. I think it will be an example to Kenyans. We should promote our own country and promote the local tourism in Kenya, because we should not wait for the tourists to come all the way from Europe to come and enjoy the nature. I'm an environmentalist by profession. Mushuho uyu no ria tingi metikagira gukuhiriria ukionekana kuguciriria andu aingi makiria aria mekinyitie guku makiuga thogora wa thi uria marihitio ni umateithiririe na njira nene kuhonokia besha riri muturire uthiete na mbere na kumahatiriria. People are not spending a lot compared to last year. So hata ukiangalia our check-ins, though we have been having a lot of clients in terms of accommodation, camping, activities, watu wanajibamba, but the outcome kidogo iko chini kulinganisha na the few years back. Watu wote wafanani kimifuko, kimapato ile, hata wanasema if you don't earn like them, don't spend like them. Ndio maana sisi kama mimi na familia yangu tulikuwa tumeficha ile kidogo, tukasema tulete watoto wajifijari. This Christmas is worse than all other Christmases. First of all, because this is an election year when most of the businesses were down. People had a lot of anticipation. They had closed down. They did not know what is going to happen. But it's good now, at least now there is a stable political environment, and now the businesses are starting to pick up. And everybody is feeling safe and secure now. Aikari ni moritie thirikari ya kaunti ya Embu kwarira mutaratara wa kwendia ngumo ya kundu ta guku kuria gutoekaine ni aingi no kuguciriria gendi. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.
Komanda wa borithi wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Lydia Ligami augĩte gĩtango kĩa mũhatĩkano wa ngari kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩonekana barabara-inĩ itiganĩte kĩmera gĩkĩ kĩa mambura kĩracũngĩrĩrio nĩ matereba amwe kwaga ũigĩrĩrĩki o hamwe na gũtwarithia ngari itakinyanĩirie gĩkĩro gĩa gũkorwo barabara-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mũngũrũrio wa gũthũrima ngari barabara-inĩ ya kuma Thika gũthiĩ Keno, Ligami nĩorĩtie matereba metheme na mũtugo wa kũhũthĩra njohi na ndawa cia kũrebia makĩria rĩrĩ marĩ barabara-inĩ. Nĩ mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria barabara-inĩ ya kuma Thika gũthiĩ Keno, kũrĩa mbica ta ĩno ĩkoretwo ĩkĩyumĩria barabara-inĩ itiganĩte, amwe andũ aingĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũha thabarĩ cia gũthiĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ matũũra-inĩ. Christmas holidays are here with us and many people are traveling up country and to other destinations for holiday. We the police are determined to make your holiday better by ensuring that you travel safely and reach destinations, and we are also ensuring that you are well guarded wherever you go. Komanda wa borithi wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Lydia Ligami agĩtongoria mũngũrũrio wa gũthũrima ngari iria iragerera barabara-inĩ ya kuma Thika gũthiĩ Keno, augĩte mũhatĩkano wa ngari ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ matereba aingĩ gũtwarithia ngari itakinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo barabara-inĩ. The traffic is well controlled, but the problems we're having is we're having a lot of stalled vehicles. Very many unroadworthy vehicles. So I'm urging Kenyans that before you travel, kindly have checks on your vehicles, mechanical checks before you travel, because we're having a lot of snarls because of such vehicles in the middle of the roads. Ligami oho nĩkĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ akĩũria andũ makorwo na wĩmenyereri barabara-inĩ na metheme na ũhũthĩri wa njohi, na oho mathingate mawatho ma barabara nĩguo gwĩthema na mĩtino ĩrĩa kaingĩ yumagĩra hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. We appeal to Kenyans that as you travel, adhere to road signs, traffic rules, and that you be considerate to other road users. Avoid overlapping, and especially where there are accidents, kindly do not overlap so that you allow us to clear the accidents for you to continue with your travel. Kũringana na Ligami, borithi marĩ cemba gũtigĩrĩra nĩ magitĩra mũingĩ, na koguo mũndũ o wothe ũkũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kwagarara watho wa barabara agũkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma watho o rĩo. Tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, atongoria a mbunge ya kaunti ĩyo nĩ mahoete ministry ya mĩako na nyũmba ĩcokereria mĩhang'o ya waki wa nyũmba mũciĩ-inĩ ũrĩa wĩikaragwo nĩ ciana iria ciahonokio mataũni-inĩ. Marĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ya icera mũciĩ-inĩ wa Murang'a Rescue Center ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Murang'a, gũkĩrĩkana waki wa nyũmba ici warũgamire mĩaka 2 mĩhĩtũku. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Gũkũ nĩ mũciĩ wa Murang'a Rescue Center ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Murang'a, mĩhang'o ĩrĩ gũtuga ciana iria cikaraga gũkũ na thigũkũ. Nĩ twamarehere indo, nĩ tũrĩ na mũtu, nĩ tũrĩ na sanitary towels, nĩ tũrĩ na thabuni, nĩ tũrĩ na indo cia tũirĩtu, na nĩ akenu mũno. Hĩndĩ ya icera rĩrĩa atongoria makamenyithio kũrĩ na mĩako yarũgamire mĩaka 2 mĩhĩtũku na ĩrĩa yakagwo nĩ ministry ya mĩako na manyũmba, rĩu makĩenda thirikari gũcera mĩciĩ ĩno na kũmĩhe ũthiũ mwerũ kwagĩrithia mĩtũrĩre ya ciana ici. Twĩna nyũmba ciambirio haha nĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho ya Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta, na nĩ ciakinyire handũ ũkĩona maũndũ mathire na mbere, koguo nyũmba cikĩrũgama kuma mwaka-inĩ wa 2020 na koguo kuma hĩndĩ ĩyo, na nĩ project nene mũno ĩrĩkĩhota gũkorwo ĩkĩaccommodate ciana makĩria ya 300 thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Kũrĩ nyũmba ciakagwo some time ago na citirĩkĩte, ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩteithĩrĩria rescue team ĩno nĩgetha o ũguo ĩna ciana nyingĩ ĩthiĩ kĩhotaga kweheria ciana iria most likely ci gũkũ taũni ya Murang'a, street kids, nĩgetha ciũke gũkũ. Nĩ tũraikia makaya kwĩ ministry ya welfare kana affairs cia ciana na ũthii wa na mbere metĩkĩre gũthiĩ na mbere gwaka nyũmba ici nĩgetha tũhote kuoya ciana nyingĩ na iria citiganĩirio nĩ andũ ao. Na kuona mũciĩ ũyũ wikarĩire gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, makoria mũmbunge wa gũkũ Ndĩndĩ Nyoro na ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna bũrũri-inĩ gwĩkinyia nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ. Ũguo ona mheshimiwa wa gũkũ, mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, nĩ njũĩ wĩra ũcio, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩũmenya, na nĩ tũraciona harĩa nĩ nyũmba nene mũno na itigarĩte o hani. Ũguo no tũkũrie makaya mau ũmatware harĩa hagĩrĩire, na nĩgetha ona ithuĩ Murang'a County
tuone niturarutirwo wira ni national government. Makiria muno niturenda uke gukumuranga rescue team wionere no tuteithiririe nyumba icio irike tondu citigarite kaundu kanini muno she almost done. So tutigwenda ciurire thi cituikaga ghost buildings nitungikuhoya uke urekie nigetha ciana ici na aria ange meguka na ithuĩ tũrĩ atongoria tukaririkana giko twekire. Muciĩ ũyũ ũrĩ na ciana 127 na nyũmba ici cingĩrĩka makĩria ya ciana 500 iria irĩ mataũni-inĩ no ciganĩre na kũtua mũciĩ kwao. No thutha wa gũthiĩ mĩaka 3 na program ĩno kona pregnancy rĩu nĩ thiĩte thĩ, akorwo nĩ ciana nĩ twakoraga atĩ mambĩrĩria gũthiĩ upper classes nĩ mandropaga out, no thutha wa gwĩka program ĩno mĩaka 3 na gũthiĩ na mbere ũkanjia kuona ona ciana nĩ irathiĩ na mbere ikarĩkia 8 na igathiĩ secondary. Twina ciana 129 for now na magithia makiongereka kana makanyihia kuringana uria maroyo kana magathi makimenya ni andu wao na aria maragithi mongereiro kuringana na marareho ni undu wa mathina ngurani makire thiini wa society citu. Mmekasirika kupata zawadi ama mmefurahi? Haya, sawa. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Mfurahi mseme Namba na tugithi na mbere na mohoro maitu. Namba ya ciana iria iraciarwo na mirimu itiganite kumana na mirire mioru irerikana ni yongererekete na gikiro mwena wa Nyahururu county-ini ya Laikipia. Kuringana na arigitani a thibitari munene wa Nyahururu, o muthenya ni gutiagaga ciana 3 iria iratwarwo thibitari-ini ucio iri na thina uria na kuritoria Mwangi wa Maina aratariria. Mabura mathiguku ni ihinda ria gucokanira ro hamwe na kugayana na aria matari na ni kiumiro wa Inoro TV turagutambura muthenya wa umuthi ni gukorwo uri na ithuĩ kimera kiu giothe nikio tukita gukwenderithia thiguku njega ya Kirithimathi. Nie njitagwo Julius Karithi wa munene. Merry Christmas. This December. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Music and so much more. Ino ni ndomereri ya supermarket ya Broti iria kwa maritwa itagwo Optiven. Wabatara ng'ondu Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven turi na projects haririe wega icigo-ini ici ciothe. Na to uguo tu, ni amuthĩinĩ wa supermarket ino ya Broti no wigire kindu from as low as 149,000. Tuhurire thimu kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Christmas ino Lesedi Developers marenda wigire kiheo takariganirwo nikyo maragwitira Broti Prime cia 40/80 Muthara hakuhe Thika Town na cia kilomita 1 tu kuma Muthara Primary School na urenderio na ciringi 750. Ino ni Christmas offer. Ta imagine Broti ya 40/80 Muthara na ciringi 750 e Christmas offer. O Broti ena ready title deed no go transfer. Wariha ukaneo title didi ya kuna thiko mugwanja. Site visit ni o muthenya. Ko book site visit SMS kiugo Muthara kuri 23934 orige tuma kiugo Muthara kuri 23934. Weheke ndukahe kuone offer ya Christmas. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelor's, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences, and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. ZTech University. Invent your future. Mungu wangu, nina furaha nyingi moyoni mwangu kwa kuwa umezaliwa upya maishani mwangu. Asante kwa rehema na neema ulionijalia. Kwa ujasiri nitazidi kusimama imara kwa kuwa wewe ni Ebeneza, Jehova Jire, Jehova Shama, Mungu wa miungu na kimbilio langu wakati wa shida. Dial *811*340# to get kuzaliwa upya. Mwanake ucio gwitwo Sanju, mwanake ucio rike ngwire ti mwanake mwega ona hanini ni ndimui ni urathikiriria kwiro uraria uru wa Sanju ongenie ndwenda guthondeka ritwa riaku ureciria ni ngugutikiriria ga kushoga muherane thino ucio wa mitambo yumiria hau kabere no tugithina mbere na mohoro maitu. Samuel Gata arutaga wira wa gutwarithia nduthi itura-ini ria Kagema Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu thengia ya gukorwo ndari na uhoti wa kuigua na kwaria. Arutaga wira ucio akiaraniria na athii aria arakua na njira ya ciiko na maga kuigua na makandikanira na haria hagia na muhinga aria marutithanagia wira nake makamuteithiriria. Haron Njoroge wa Maina ni aratariria. Irimaini ria nduthi ria Kagema Gatundu ya muhuro Kiambu, Samuel Gata ni umwe wa aria makuagira haha na nduthi na mararaniria na muthii urenda gukuo na nduthi no miario yao ya guthogora na marihi ma nduthi ni ya njira ya ciiko tondu Gata ndari uhoti wa kuigua na wa kwaria. Muthii ungi agekinyia akienda gukuo ni Gata na kuona we ndoi kwaria na njira ya ciiko mararaniria na njira ya kwandikanira mathogora moko-ini niguo maiguanire marihi. Ndagika nini thutha ucio Gata akaiguanira thogora na muthii uria wa mbere na thabari yao ikanjiriria na mari barabara ndungimenya Gata ari na wathe o wothe. Agira irima ria Kagema ria boda boda na nitukoragwo na mundu utaragia na nituhotaga kurutithania wira nake na sign language. Murutire wake wa wira ri ni ukoragwo wi mwega na ona customer ni ketuge kana customer ni simwendete mundu wa mutwarire wa nduthi na ni mundu utangi kunegenia na ringi hari ari mone gwika ati ni tumutaithagiriria na gukimwandikira kana gukimutariria angikorwo mundu ndarahota kuiguithania nake. Mwendi muno ikaraga akenete thaa ciothe
Nari hitani na mundu ha ona ndona. Uga keneire wira ni arutaga. Mundu mukuru agĩukare mukwari nake ithu tumutaragiria. Ugo kondamoni ni karatu kamutwara ku. Na handu arenda kumenya customer ni arenda kumwerethera no wenda rataukwo ni hotaga kumutariria na sign language. So niturutithanagia wira wega. No nitutikiaga tu challenges tuiganona. Aria marutithanagia wira na ngata nio mamuteithagiriria riria aremwo kuiguithania na muthii hihi ni undu wa wathe wake kana muthii gukorwo atekuhota kwaraniria na njira ya ciiko. Uyu muni athiaga ecina kira customer hambe athia kimuonagia na kiara haria arenda aigwo riu ageka ithabu riake kuma haria mukuira nginya hau akumurihia tu. Uyu na amwe ni mathiaga ni mundu akora riu amukinyia renda stage ya 3 akamwira thina cio Ngai akurathime ugo na ni akena thie uyu agoka na agakwihe atuheruga no kanjira ucio ndakuwa ko ni haria turihagia igana amuriha 120 na amwira Ngai amurathime. Twamenyire kwaria na ciiko tondu riria okire haha ri ni twamenyire ndaragia tugikiambiriria gugithio nake okahoro uguo nginya tugikinya na ithu tugikorwo ni turaingiria ruga yake ya gukiaria na moko. Guthoma ni amenya guthoma kiria atekaga ndahotaga kuigua akiaririo no undu uyu maya mothe ti maundu magiragia ahote kurutira wira wake ni tondu ni arutaga wira na njira yagiriire. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Kiharo kia Uhuru Park kiria gikoragwo kaunti-ini ya Nairobi ni gicokereirie riri wakio na kuhuthika mambura-ini maya miaka iri thutha wakio kuhingwo niguo guthondekwo weru. Akenya aria matanathi icagi-ini maratwarire ciana ciao igecanjamurire kiharo-ini giki na mbica noteo kiharo-ini kia Rupa Kids mucii-ini wa Eldoret. Wanjiku wa Kimani ni aratariria. Miaka iri mihituku thirikari ni yahingire kiharo kia Uhuru Park niguo githondekwo na riri mweru na riu kiharo giki ni kumwe kwa aria matanathi icagi-ini marekinyirie gwikeneria thiguku ya Christmas. Ciana kugemio ukuo ni mbarathi na ngamira nimo maundu maria marakungwagira thiguku ya Christmas namo. Mwena ungi ni tukari twa gukua ciana tumigithi twa guthiururuka angi nao makihurwo mbica na Father Christmas. Na kuo kiharo-ini kia Rupa Kids mucii-ini wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu wi haraihu wa ya gwiciria ni thoko ikuo ni uria andu maraihurite guku ta nguya. Aciari marehete ciana ciao guku gwikenia na indo ta micuha na gwithambira. Ona gutuika marauga muturire kurituha niguo undu uria uratumire mage kuoha thabari cia icagi-ini. Government please to provide employment, watu wengi wako unemployed, so tunaomba employment. That is the big problem to the country right now. Tunalia sana, isipokuwa rais wetu alikuwa amesema ya kwamba ataweza kutengeneza mambo ya maisha, na tunatumai tunaenda kufunga mwaka bado tu wiki moja. Natumai ya kwamba mwaka wa 2023 litakuwa nzuri. Mambo ya uchumi watuangalie kabisa. Furahia sana kukuja hapa Rupa Mall, at least kujinice despite that economy imekuwa mbaya na mambo imekuwa ngumu, watu wamepitia challenges mob, hakuna pesa, lakini kama mzazi na kama kijana at least una save kidogo ya kufurahisha watoi. Shukuru igikuhiriria kuhingurwo ni undu ungi uria marauga uratumire matikohe thabari ni undu wa fithi. Tuko na mzigo wa kulipa karo. Rais wetu mpendwa William Ruto, tunaomba ya kwamba angalia mambo ya karo, angalia mambo ya vyakula, angalia mambo ya bei, vitu zote bei zake ikaweze kuteremuka ili wananchi wakapate nafuu katika maisha yao. Riu marenda thirikari ihingie ciraniro ciayo hari guikurukia thogora wa muturire. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani. Mambura ma thigũkũ ya Christmas magithiaga na mbere. Aciari ni morĩtie thirikari kumahũthĩria mĩrigo ya bithi ya mwaka ũkĩte rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere kwambatĩra. Mũmbunge wa kaunti ya Kakamega Elsie Mohando augĩte gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa NGCDF na kĩgĩna kĩa maiganania kĩa NGAF kwaga gũcũngĩrĩria arutwo arĩa mabataraga ũteithio wa gũcoka thukuru mage gũcokereria. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria.
Kurumirira mutaratara mweru wa marihi ma fithi ya mwaka ukite wa 2023 uria weriga kurekererio ni ministry ya githomo, aciari ni mekurika muhuko makiria niguo gutigirira ciana ciao ni ciegwatira githomo riri thogora wa muturire uthiete na mbere na kwambatira. Kuringana na mutaratara uyu, arutwo aria mathomagira thukuru cia kifururi na thukuru cia gikiro kia extra county iria ira matauni-ini ma Nairobi, Mombasa, Nakuru, Githumo, Nyeri, Thika na Eldoret maririhaga fithi ya ciringi 53,000 magana 554 o mwaka kuma ciringi 45,000. Thirikari ni ikuheria ciringi 8,554 iria irarehagira o murutwo ari ta thairira kumana na maruru ma homa ya COVID-19 na kwambatira kwa thogora wa muturire. Na warutwo aria mathomagira thukuru cia gukomo na iria iri gikiro-ini kia extra county edeitire matauni-ini manene maririhaga fithi ya ciringi 40,335 o mwaka kuma ciringi 35,000. Thirikari ni yeheretie thairira ya ciringi 5,335 iria yaigĩire aciari aria mathomithagiria ciana mathukuru-ini maya. Na waria mathomagira thukuru cia arutwo aria mari na mawathe maririhaga fithi ya ciringi 12,790 o mwaka kuma ciringi 10,860. Thirikari ni yeheretie thairira ya ciringi 1,930 iria irarehagira arutwo aya. Ona gukiri uguo, thirikari eguthie na mbere kurehira arutwo othe bururi-ini ciringi 22,244 o mwaka. Arutwo a thukuru cia kuinukwo meguthie na mbere na kureha marihi ma irio tu. Mubunge wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda athingatite thirikari kuhioka narua na kurekereria kigina kia NGCDF na kiria kia NGAAF niguo kuguna arutwo aria maumite miciri etehotete, ciana cia ndigwa na arutwo aria othe mehokaga bursary. Inasaidia sana. Ngaf inasaidia kabisa. Hii ngaf ikija January niko na watoto wangu wenye walipata mimba ya mapema. Yes. Niko na wale watoto wa Nita. Niko na wale orphans, mayatima. Na mimi nataka waende shule. Niko na wale watoto wangu wako Kapsabet na wengine wako university. Wale wasichana wa mimba ya mapema kuna wale wamefika university. Kwa hivyo nasi serikali tafadhali tunaomba ngaf ikuje haraka iwezekanavyo. Yes. Na pia tunaomba CDF inashikilia kabisa watoto wetu. Mubunge uyu augite thogora wa muturire nducuneirie guikuruka na uguo thirikari yagiriwe guthie na mbere na guthairira aciari riri mari na murigo muritu wa kuingiria ciana iria irarekirie kirathi gia 8 thukuru cia secondary. Sisi hatujaona mahali gorogoro imefika mahali imefika saa hii. Hatujui hata mwaka ujao itafika wapi. Ndio tunaomba tupate zile pesa ndio zitusaidie. Gatoro ka mothe aciari marorio maririkane kuri na murigo metereire wa fithi ona magikungwagira mambura ma Krismathi. Andu-ini ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tugithikuria mwena wa ithũĩro ria bururi, komanda wa borithi wa gĩtarũ kĩu kĩa ithũĩro ria bururi Promotional ni arutĩte mũkana kuri aciari a mwena ũcio akĩmoria metheme na kurekereria ciana ciao kũingĩrĩra biacara cia kwenja mahiga magoro makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru ihingĩtwo. Akĩaria recession-inĩ ya borithi ya Kakamega ya gatagatĩ, Lagat augĩte namba ya ciana iria ikoretwo ikĩonekana kũingĩrĩra biacara ĩno ĩrathiĩ na mbere kuongerereka o mũthenya. Maabitha a borithi ni magũkorwo magĩtabania frigisheni niguo gwethana na ciana iria irahuthika wenji-inĩ ũyũ wa mahiga kuria aciari merekanĩte nĩo magũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma watho. Eneo hili kuna vijana, watoto sio vijana, ni watoto wengi ambao wanapatikana katika vituo vya biashara wakishughulika na uuzaji. Tayari tumeanza operesheni ya kuwasaka watoto, na kwa kila mtu ambaye ameshikwa tunaandama pia mzazi ataenda kushtakiwa, na sheria ya watoto inasema kwamba ikiwa mzazi amehusisha mtoto kwa mambo ambayo hayafai atachukuliwa hatua na hata kufungwa kifungo cha miaka 6 na kwenda juu. So kila mzazi hakikisha kwamba mtoto wako hajakuja sokoni kujihusisha na biashara. Tumefanya operation tukashika watoto 11. Tunaendelea na wako saizi katika rehab na wengi wametoka town, lakini shule ikifunguliwa Januari tutakuwa na operation ya rudi shuleni.
na kila mzazi ambaye atapatikana na mtoto ambaye haendi shule atachukuliwa hatua vile vile na mtoto kupelekwa shuleni. So mzazi usingoje ushikwe, hakikisha kwamba umepeleka watoto wako shuleni, na hao ndio viongozi wa kesho nataka kuwatengeneza. Tugithikoria kaunti-ini ya Laikipia na mbea ciana iria iraciarwo iri na mirimu itiganite kumana na mirire miuru irerikana niongererekete na gikiro mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia. Kuringana na arigitani thibitari-ini wa Nyahururu, o muthenya ni maramukira ciana itanyiheire ithatu iri na mathina matiganite, undu uria uracungiriria nyingi ikura itari na hinya wa gwitiria mirimu. Peter Mwangi ni aratariria. Ndagĩtarĩ wa ciana thibitari-inĩ mũnene wa Nyahururu Maureen Wanjiru nĩ aratariria mathĩna marĩa maragũmĩra ciana kumana na aciari ao kwaga kũrĩa irio iria ibatarainie hĩndĩ ĩrĩa marĩ aritũ. Andũ aingĩ a malnutrition ciana nĩ cikoragwo na deficiencies, so nĩ ũkuona mena mĩrimũ ta rickets, mena kĩndũ twĩtaga iron deficiency anemia, nĩ thakame ĩkanjia gũikũrũka tondũ wa kwaga iron mwĩrĩ-inĩ. Wanjiru aruga ciana nyingĩ iria iraciarwo gũkũ iraciarwo irĩ na kiro cia thĩ makĩria, thĩna wa ũhoti wa kũrĩa na kũgũmĩrwo nĩ ndwari o ũndũ ũmwe na gwĩkururia harĩ gũkũra kwa mwana, ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ciana gũkũra ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ tũkoretwo na cases nyingĩ mũno cia malnutrition, kona o mũthenya nĩ tũgĩaga na ciana kuma ũmwe nginya atatũ o mũthenya marehetwo wodi-inĩ mena thĩna wa malnutrition. Thĩna wa mwana ũyũ nĩ niĩ gũkorwo rĩngĩ nemetwo nĩ kũrĩa indo, ngakorwo ngĩremwo nĩ kũrĩa, mwana agacokia kiro thĩ. Wadi-inĩ ya ciana thibitari-inĩ ũyũ tũcemanĩtie na Felista Wanjiru, ũmwe wa aciari arĩa marĩ na mwana ũrwarĩte mũrimũ wa cukari, akiuga no mĩrira akoretwo namo kuona atũraga thibitarĩ, akiuga korwo nĩoĩ ndangĩagire kũrĩa irio iria abatiĩ kũrĩa na kĩrĩro gĩake no takĩo kĩrĩ na Joyce wa Irigia. Mũtumia wothe wohete nda nĩngĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, arĩe wega, anyue wega, eringĩrĩrie, tondũ koni nĩ ndamenyaga atĩ nĩ ngakorwo ngĩgerera njĩra ta ĩno rĩ, nĩngĩakoretwo ngĩgeria kwĩringĩrĩria nginya tũmatunda ta tũu, kanyamũ kau kega, nĩgetha mwana wakwa ndakanagerere njĩra ĩrĩa agereire. Shida yenye imenileta hapa ni malnutrition, na nikiwa na mimba sikuweza kukula chakula vizuri, nilikuwa natapika na ndio imefanya nikuwe hapa. Sasa mtoto wangu kutoka siku hiyo akona shinda. Ndagĩtarĩ Wanjiru nĩ athingatĩte atumia hamwe na airĩtu gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa maheagwo thibitarĩ-inĩ ĩgiĩ mĩrĩre mĩega hĩndĩ ĩrĩa marĩ aritũ nĩguo gwĩthemana na thĩna ũyũ. Mũtumia mũritũ no nginya ĩrorwo wega, no angĩkorwo mwana nĩ aumire ena kiro njega nda-inĩ ya nyina, kuma hau no nginya tũrore kĩndũ kĩa mbere mwana ũyũ ararĩa kĩ, na tuga mĩeri 6 ya mbere ya mwana no nginya mwana ongithio atakũheo kĩndũ kĩngĩ. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Taririkana kuria twanathiĩ gũcera baby mana parathi. Geto Karebi na ndĩrenda kũmũwish a Merry Christmas ĩna irathimo tu. Mabura maku ma thigũkũ nĩ magĩrithie makĩria. Kenerera discounts cia magegania kuma gwa View Sasa na athiriti ayo. Wĩgwatĩre discounts cia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% harĩ indo itiganĩte kuma Pwani Oil, Unilever na Optica. Hũra *87*5# kana oscan QR code ĩno o rĩu wĩgwatĩre discount yaku na coupon hau. Redeem supermarket-inĩ o yothe ya Naivas na matuka mangĩ marĩa maranyita itemi.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Editwa ria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati, iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iria ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 072 ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Feliz Navidad. Rotino gogo mothe. Ruinago Christmas Day. This is your drive wadagima mareta kamata busi kamata shopping voucher. It is your dagima morogia masokiri investors aogago na Christmas. Wagura broti oyo the kwa dagima nisi uraheo. Na wona waigira shilingi 50 ukaheo shopping voucher. Wona waigira shilingi 100 ukaheo shopping voucher uteno na bolime. Namba cia thimu 0740 388 dagima. Nikuga na gweka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Tumia na ndukageri gukira mihaka yaku ringi no ajigua ringi prachi thiku ici ni turariganirwo mihaka yaku urenda nguririkanie ni gukuringana wagurire kaburi ka mieri igana kono uhote gukorwo ukigura mburi itararithia makiria ma mieri 6 ri ndingigutwara hathara we hena kiuria uturite unjuritie umuthi ndurajuria kai utarajuria nguite mwana wao Ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthii na mbere na kunyitanira na ithui na ihinda-ini riri tukwamba kuma nja wa bururi turorere kuria bururi-ini wa Amerika kuria makiria manduthu aikari a bururi ucio aria ni milioni 200 mari ugwati-ini wa kugumbirwo ni kihuhukanio gia kimera kia hindi ya heho kiria kirikitie kuguithia thitima micini makiria ma 300 na kuraga andu 22 kihuhukano kiu gicungiriirie gukanjwo gwa thabari makiria ma 5,000 cia ndege na kiracungiriria barafu kugwira ngari micii na guthika barabara. Haro Njoroge wa Maina ni aratariria. Thĩ yothe igĩkũngũĩra thigũkũ ya Christmas makiria ma andũ milioni 200 arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa aikari a Amerika marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ kĩhuhũkanio kĩa hĩndĩ ya heho. Kĩhuhũkanio kĩu kĩrĩa kĩrathiĩ na thibidi ya mita 60 harĩ ithaa kĩracũngĩrĩria rũhuho rũhehu makiria ya ũrugarĩ wa 20 thĩ ya kĩbũgũ
rukahumbira nyumba ruri barafu, rukahumbira ngari, na ona barabara itironeka ni kuhumbirwo ni barafu iria iraumana na heho ino ngiruku. Kirindi kiingi kia Amerika riu kirageria kuhuthira mitambo ya gutwekura barafu niguo itherere ta mai, angi nao marahuthira iciko na icakuri kweheria barafu iria yumbite kinyagia mirango-ini ya micii yao, na wangi marahatana gukurura barafu iria igwiriire nyumba ciao. Riri ruhuho ruu rwa barafu rucungiriirie kwaga uhoti wa kuona. Ngero ya ruhuho ruu na barafu icungiriirie gukanjwo gwa thabari cia ndege makiria 5,200 na micii na biacara makiria 315 itigitwo itari na thitima. Na ruhonge rwa wathani bururi-ini ucio rurauga ngero ya kihuhukanio giki kiria kihanikaga kaingi thutha wa miaka 30 yahota kwihiriria ona makiria. Riu makiuria muingi guikara nyumba niamu kuri na urugari mwegega kuri mwiri wa mundu uringithanitie na barafu iria iri nja. Gukinyiria riu kihuhukanio giki kiria kigomeire St. Louis, New York, matura-ini ma Buffalo, Memphis, Atlanta o hamwe na Washington kiuragite andu 22 matura-ini ma Colorado, Kansas, Kentucky, New York, Ohio, Tennessee na Wisconsin. Kihuhukanio kiu gicungiriirio ni mututhuko wa gacumbiri ga thi, undu uria ucungiriirie kihuhukanio kinene na kihehu gukira mutugo maria-ini na gucungiriria urugari kugwa na gikiro gia thi makiria, undu uria uhutagia Amerika ya rugongo muno na mabururi ma gitaru kia Ruraya maria mariganitie na iria ria rugongo rwa thi. Handũ-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ni kwambĩrĩirio mũtaratara ũmwe wa gĩthomo gĩa gũthaitĩra mĩtino nĩguo kũhotithia arĩa othe matharanaga mĩtino yahanĩka gũtabania mĩhang'o ĩno marĩ hamwe na mũtaratara ũmwe. Thirikari ya bũrũri wa Poland ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ciambĩrĩirie thukuru ya gũthomithania kothi ĩno gĩikaro-inĩ kĩa rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ũgwati wa mwaki nĩguo gũteithĩrĩria kũgĩa na ũũgĩ na makĩria wa gũthara mĩoyo na indo. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Riria mutino o wothe waumira kuri aria maguthukaga guthara na kuhonokia makigitira hathara ya indo guthukanga ona kuhonokia mioyo. Kwa ihinda ahonokania aya makoretwo makiruta wira uyu wa kwirutira matari na githomo kiiganu, o mwaho ugitabania mihang'o ino kuringana na uria mutongoria wao arona kwagiriire, bata ni guthara, kuhonokia na kugitira ugwati gutamba makiria. Turaturinagirwo East, Central, Northern Center, gutiri kuria turari, gutiri andu mara certifyaga certificate cito. Kwaga uigananu mathomo-ini maria maheanagwo kurehaga ngarari gatagati-ini ka andu aya riria maratabania mihang'o yao ya uhonokania. Riu unyitanĩri-ini na thirikari ya Poland gugithondekwo mutaratara umwe wa githomo gia guthaitira mogwati uria ni hamwe na njira ya kuhoria mwaki riria kwaumira ugwati, kuhonokia mioyo riria kwagia mutino wa ituika ria tiri, kana kuruta mundu ugwite irima-ini iriku, ona kuhonokia mundu angikorwo akwamite ngoroba-ini iguru riria ugwati waumira kundu kuraihu na iguru. Thukuru ino twakeirwo ni Police Center for International Aid na ni koretwo githomithia andu. Mbere gutiare na curriculum ya firefighting, no riu twina curriculum, koguo ni certificates iria cireheanagwo guku ni recognized na ni certified, koguo ni accredited to TVETA. Open, close, push up, to the right, 1, 2, push up. Riu ofitha aya othe mari thomithagio mari hamwe njira imwe, undu umwe na rwario rumwe, niguo ona mangitukana kuma icigo itiganite makaya kugia na ofitha munene wao uria ukuruta watho umwe nao othe kwathikira. Muoroto ni kugia na standard ya training wathiongo ni Mombatha, fireman uria we Mombatha na uria we Githumo, standard ni undu umwe, matarainä two ndå mwe, moka gå kå magatrainwo makaheo certificate makagarikogonizwo nä government. Ona tå ngä thiä handå tå tå ngane tå ithuothe firefighters from different counties, wä ra nä å kå hå tha tondå training nä ĩmwe. Cukuru ũyũ wa Kiambu
Riu ugikirwo mitambo yothe ya kuhotithia githomo giki gukinyanira na ofitha aya makiuma kaunti ciothe niguo kwanjiriria mathomo maya. Tukoretwo na disaster nyingi na matauni maitu ni makurite na riu uguo tauni cirakura na uguo urbanization yathi na mbere noguo kwina demand ya emergency response. Wona marikia maritugagwo na ngoga imwe iria iratamburwo thiini wa thi na riu uria uthomeire kothi ino agitamburwo ni ruhonge rwa kothi cia moko rwa TVET. Magutikoretwo gwi curriculum na riu tugi na partnership na cooperation ino na Polish government ni tũrohotire gwika training facility ino na tuka develop curriculum ira recognized ni TVET na riu andu ni marioka guku gwitu magathoma na makaheo ginya certificate ati mundu ni aguthii handu ona gwetha wira na akonania certificate iyo ati ni trainetwo na ni mundu qualified kuruta wira ucio. Na riu certificate cia firefighters they are professional irambiriria level 3 all the way to diploma level 6 na koguo ni ratuteithia muno tondu turathoma kindu kuringana na skill based ya firefighting. Hakiri uguo nacio thirikari cia kaunti ikiheo uigiririki wa kugathika mitambo na mashini iria irihuthikaga riria ugwati waumira undu umwe na gutambura ofitha aya ahonokania na kumariha mishara miega niguo magie na ngoro ya kuhanyukaga kuhonokia riria ugwati waumira. Ni turona ni kuongerereka andu aria marikorwo mena umenyo wa maundu makonie rescue na kuhoria mwaki to thukuru no igutraini andu aingi andu aria mameka decision muno maroraga maundu maria mahutagia wajiko fara thitima mai no ho akinya maundu ma disaster makorwo mekuria thi so riu ni turahoya thirikari yanjie kuruta funds budget manenehie tondu maga kunenehia tutirikorwo na indo cia kuhoria mwaki trainings na riu ni undu woguo ri mundu ria ukorwo akiumia ri ni mwananchi Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ti umwe kana eri manatukanirwo makwambĩrĩria kumathiĩte mĩkawa-inĩ kana mĩciĩ marabatara kũrĩa na tũhiũ na iciko kagũcũnga mũhera. Ti umwe kana eri manatukanirwo makwambĩrĩria kumathiĩte mĩkawa-inĩ kana mĩciĩ marabatara kũrĩa na tũhiũ kana iciko. Arugi na ataramu a mathomo ma ũtungata mĩkawa-inĩ marauga kwĩ maũndũ mũndũ angĩka rĩrĩa araria mamurehere gĩconoko no ĩhihirĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũndũ agĩrĩire kũrũmĩrĩra rĩrĩa araria kũndũ ta gũkũ. Njenga wa Ambũi nĩ aratũtarĩria. And during a meal consumption, we have 3 plates that we use. Thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrugi na ũtungata mĩkawa-inĩ University ya Zitek Ruiru County ya Kiambu. If you're taking rice, you're taking meat. Turacemania na arutwo mehotorete mathomo-inĩ ma ũrugi ũgĩ ũrĩa ũgacoka kũmahotithia gũkinyanĩria iroto ciao ta kwandĩkwo mĩkawa-inĩ gatũ bũrũri-inĩ ona kana kwĩyandĩka. Nĩ tũrona he bata wa andũ gwĩthomithia na gũthomithia andũ maũndũ maya tondũ reke hũthĩre kiugo gĩa gĩthũngũ gũtirĩ kĩndũ gĩcongi to tarĩ na kĩndũ gĩtagwo table etiquette. Mũmĩtugo ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩbehave ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩkari mũkawa-inĩ restaurant-inĩ nĩguo ũkorwo na mĩtugo ĩrĩa mĩagĩrĩru thĩinĩ wa mũkawa. Mamwe ma mathomo marĩa marathomithio mũthĩ nĩ ũhũthĩri wa thani tũhiũ ũndũ ũmwe na ũrĩa magĩrĩirwo gũciara metha-inĩ. Mũndũ nĩ akinyaga metha-inĩ ũgakora hena indo nyingĩ mũno ona ũkamba kũigua to tekũrĩa tondũ nĩ ũrigagwo nĩkĩ ũkũhũthĩra na nĩkĩ ũkuoya na nĩkĩ ũtekuoya. No ũndũ ũrĩa wa kawaida nĩ atĩ rĩrĩa wathiĩ metha-inĩ wakora indo ta ici cigĩrĩirwo metha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa wareherwo irio wanjagia na kĩrĩa kĩ haraihu nawe kuma mwena ũyũ wa metha tondu mĩkawa ĩno mĩnene ĩcavaga irio mĩthemba mĩingĩ mĩthemba 3 na 5 koguo wanjagĩrĩria na gĩciko kana kahiũ karĩa ke mũico wa metha ũkĩte wĩingĩrĩte na indo iria cibangĩtwo na thĩinĩ wa metha nĩguo kĩreherwo irio ciaku cia mũico indo iria ũrĩhũthĩra nĩ ici ci haha mũico
tondu okorwo ni ukurehagirwo gathubu okorwo ni ukurehagirwo ga salad wanjagiriri na ici ci mwena uyu wanja na ici ci mwena uyu wanja ukarigiriri na ici ci ha gatagati na nicio iririkia kuria irio iria uriria ci cia mwisho. Turataririo ati riria wakora thani cienjario to kwaro ikoragwo ciaritwo amu he ndumiriri murugi akoragwo akigeria gukinyeria murei mbere yarite. Uthiaga ugakora andu angi mundu anyitire tari icembe aranyita ni tari muti oka gutema koguo watua kuruma irio igeka atia igaitika ciothe koguo turaiga kahiu gako gakanyitwo uguo niguo professional way ya kunyita kahiu gakuria ungirora guoko gwakwa ndikanyitite na ngaiga kiara giki haha na homa o undu umwe niguo ndatua kuria no kahiu gakwa guoya njikire irio ciakwa homa-ini ndiciikire kanua hatari kindu kiraitika metha-ini kana thani-ini. Kigeranio kia uhuthiri wa tuhiu na iciko twarutwo tu gikoragwo kirituheire ona matura-ini kwi marauga ni unduire wokire na muthungu mundu ari kwari uria ekwenda kiria kioneka menyerete iciko kana moko ndigihota guria na iciko icio ndi ndathi no ni ndathambirio moko ndiahotire kuria na iciko icio. Nio kahiu gatiratinia mucere urari na giciko gaitika wothe riu nona riu ni stress nindi ndathie no ria mbere ni ndarigirwo guthiaga ati ni nguku uraheo boka uraheo boka no kaheo giciko na kaheo kahiu karigwo atiri nguku na ni higu ratinia kabere gagiriro rero ki manjire ndina moko ala riu wekiri ate ndarire no ndari na time tondu maita maingiri ni maria yaumaga thani gikagwa okorwo heguka iciko igirire ona kaba gwithama moko ici ni stress maciko meri ni urume na giciko na mwena uyu ni minoga idura ni minoga ona kaba gwithama moko ri ona kuhana uguo marauga kwi maundu andu mekaga mikawa-ini ino riria mararia makimenyaga kana matekumenya no ni maundu mangirehe giconoko ori matiria na giciko na matio uhoro wa huma ni kuga atia ndi mathambie moko marenda kuria ndagicagi nereherwo huma kahiu no kahiu gakorwo gatu ndinyigirite ngareherwo no icio ni ndino mendikire ndahuthira either ndithambe moko kono okorwo ni huma eko ni kindu gikuhui nona ta chips ndugutheca na huma okorwo hena huma ni kindu kiratheceka nacio uguo no ici ingiri tuhiu kikiri tondu nginya na kahiu kau gakorwo gatu atigitinia kindu. no mundu uma kana mundu angiuma mikawa-ini iri ikoragwo matura-ini noke mukawa toyu wa gikiro gia 4 star kana 5 star hoka ni maundu megie mirire ri uthiaga atia na mbere hoka mikawa-ini miingi ya kiriu ona kana micii ukoraga thani na iciko ciaritwo aria matungataga guku makiuga tire mwandu manatukanirwo mekwambiriria ku makorete irio na iciko mithemba itiganite tukoretwo industry no ihinda iraihu na niguo tukinyite ona ithu tugithi college ri turutagwo maundu maya tondu ndungihota gukorwo ukionia mundu ungi na we mwenyewe ri nduyu ri ubatie gwika ikinya ugwikinyari mundu agirirwo kuhuthira iciko na tuhiu tutu atia riria wareherwo thubu wanjagia na giciko giki nikio gia thubu na tungirora giciko giki kina shape funny kia round niguo watahia thubu tondu ukiri liquid nduguitika ni hari kiria gikoragwo nyumba gwitu na nikio gikijigite haha rugongo na no urigwo ndikigite haha rugongo niki tondu giki kia nyumba gwitu ni gia kuria matunda
na gĩa kũrĩa keki ĩrĩa twĩtaga dessert. Tũke haha he ici ingĩ, haha ndĩ na kahiũ kena shape funny na hũma. Ici maita maingĩ mĩkawa ĩyo nĩ kĩhũthĩkaga kũrĩa thamaki. Kahiũ gaka ũngĩrora ti kogi tondũ thamaki nĩ horo mũno. Koguo thamaki mũndũ ndabataraga kũhũthĩra na hinya mũingĩ gũtinia. Koguo gaka nĩ kahiũ ga kũrĩa thamaki na hũma ya kũrĩa thamaki. Gaka nĩ ga kũrĩa nyama, ga kũrĩa ngũkũ na hũma yako. Gaka nĩko ũkũnyita nĩ gegũtinia nyama wega mũno kĩrĩa restaurant. Gaka ũngĩtinangia kwa thamaki, thamaki yaku nĩ kũburabũrĩka. Nĩkĩo gaka gakorwo ga kũrĩa nyama na ga gũgũteithia kũrĩa irio ici ingĩ. Kũringana na ataaramu ũrugi, ũyũ nĩ ũndũire aciari mangĩambĩrĩria gũthomithia ciana ciao cirĩ o nini mĩciĩ-inĩ, makĩria ta rĩu tũrorete kĩmera gĩa thigũkũ, andũ makĩrĩanĩra hamwe ta bamĩrĩ. Amu bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri thĩinĩ wa Afrika maũndũ marathiĩ macenjetie na gĩkĩro kĩnene. Rĩu ithuĩ twarĩaga gĩtheri na ona nĩ ũkũrĩa na moko kana mũkimo nĩ kũmũra mũraikĩra haha ũguo mũkarutia mũndũ ciana ithathatũ ikarutia ũmwe haha ũrĩa ũngĩ haha ũrĩa hangĩ haha, kana mũgagĩkĩra thani mũndũ agekĩrĩrio gake ũkarĩaga na moko na kuguo. Nĩ maũndũ macenjetie mũno for the better na no wega tondũ andũ nĩ marelaxire, you can do things your own way. Ti ũndũ mũritũ na nĩ ũndũ tũngĩikara tũkĩgeragia twĩ mĩciĩ-inĩ itũ, to nginyagia tweterere rĩrĩa tũgathiĩ mũkawa nĩguo ũhote kũhũthĩra hũma na kahiũ. Twaiga wĩ mũciĩ no ũkarugaga ũkageria kũhũthĩra hũma na kahiũ na within no time nĩ ũgũkorwo menyerete kũhũthĩra indo icio, na tũkageria rĩrĩa tũrarĩanĩra na tũranyuanĩra tũkorwo na mĩtugo ĩrĩa mĩagĩrĩru mahinda ma kũrĩa. Make use of that dining table. Andũ aingĩ me dining table no gwĩciria matimĩkaga use of it. Ĩkaga set up. Rĩu nĩ atumia ũrera. Hĩnĩ, wĩkega set up. Hwaĩ-inĩ ruga wega ndinaiga hau ũguo na cutleries. Mũthee akiuma wĩra rĩ, ũmwĩre ũmũthĩ tũrarĩa na cutleries. It becomes a routine. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Makorwo ũndũ organized. Na riboti ĩyo ya mĩtugo ya mĩrĩre metha-inĩ nĩyo tũratiriha nayo mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Gakĩoka nĩ wakorwo ũgĩthoma mĩthemba ĩtiganĩte ya iciko iria wagĩrĩire gũtũmĩra wathiĩ kũrĩa mĩkawa-inĩ ĩtiganĩte. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ngakwendithĩria mũthenya mwega na tũgĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ, ngakwendithĩria we na bamĩrĩ yaku yothe mambura mega maihũrĩtwo nĩ gĩkeno na irathimo. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.